Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Madhani
gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩndĩ iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ nĩtwendaga tũkamba tũkagoca hanini tũkaina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũgakorwo tweharĩrĩrie wega na Ngai witũ no mũtugi wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na nĩ njũĩ wĩ kuo mũno mwena-inĩ wa YouTube mwena-inĩ wa fan page mwena-inĩ wa Theophilus TV na channel yakwa Bishop John Githiri Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie arĩa twĩkuo na arĩa tũgũkinya ona arĩa megũtũkorerera harĩa megũtũkorerera
Thayo nĩ njũĩ nĩ watinda naguo wa Mwathani, gĩkeno nĩ njũĩ nĩ watinda nakĩo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ na niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai, ngetigĩra Ngai mũno mũno na ngathũra mehia, nĩ tondũ ũthamaki ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa gwĩtigĩra Ngai na ũgathũra maũndũ ma waganu. Ngai atũteithie mũno mũno na tũrũĩrĩre na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ Christmas nĩ ũrarĩire wega na ũrakorwo wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ twagĩire kĩrĩko na ũguo nĩguo nĩ njũĩ mũrekire na nĩguo mwĩkĩte. Na rĩngĩ nĩ mekũhũragĩra thimũ makanjĩra kwao mararũgamagia operation cia gũthĩnja. Bai mũtige, kei twambe tũrie Ngai rũtha, kei twambe tũthaithe Ngai, kei twambe twĩtĩkie Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ũrakorwo wĩ mwega mũno, na andũ aingĩ maragĩkorwo marĩ arathime, andũ aingĩ marakorwo marĩ akenu, na tondũ tũtirĩkĩrĩirie no twetereire ya mweri ĩmwe rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ thayũ na gĩkeno ciumanaga na kũrĩ Ngai, na ũhotani umanaga na kũrĩ Ngai. Twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na kiumia gĩkĩ nĩkĩo gitũ kĩa mũico thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ, tondũ mwaka ũyũ githĩ ndũkĩrorete gũgĩthira, na rĩu rĩ ũtigarĩtie thikũ nyinyi mũno. Mwaka ũyũ ũtigarĩtie thikũ ithatũ igĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno, na gũkorwo tũkinyĩtie mwaka hau rĩ, ũngĩtara kuma harĩa twambanĩrĩirie nawe rĩ, na kuma harĩa wamenyeire na harĩa naniĩ ndakũmenyeire rĩ, ona gũtuĩka nĩ handũ mũhatagĩrĩria mũno, na hau nĩ mũhatagĩrĩria andũ a Ngai, tondũ inyuothe rĩ, aingĩ anyu nĩ manjũĩ. Ona tũngĩtũngana harĩa bara nĩ mekũhota kũmenya ũcio nĩ Bishop. Nĩ ũthiaga handũ ũkageithio, ũkerwo tũkoragwo nawe online, niĩ nĩ niĩ njĩtagwo na no niĩ mona tũngĩtũngana wage kũnjarĩria ndingĩkũmenya. So ũguo hau nĩ mũhatagĩrĩria mũno, ũguo nĩ tũkwenda mwaka ũrĩa ũngĩ tũkinyũkie makinya, nĩgetha tũkĩmenyane wega na ndũgũ ĩkĩrũme. Mwathani arogocwo. Githĩ ndiguaga ta kwĩragwo atĩ ndũgũ nĩ makinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa harĩa tũrutanĩtie na hau tũkinyanĩtie, nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai. Rũgendo rũrũ rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, ona tũkĩambanĩrĩria nawe rĩ, ũguo rĩ tiguo ũrarĩ. Ona nĩ tũkĩambanĩrĩria nawe rĩ, ũguo rĩ tiguo ndĩrarĩ. Nĩ tũkũranĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũnyitanĩrĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ tũrũgamĩtie rĩrĩ wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ tũrũgamĩtie, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata cia Ngai, wĩra wa Ngai nĩ tũrũgamĩtie. Ona korwo tũtirĩ gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa tũhandĩte na hau nja, tondũ tũtiumagarĩte Judea na Samaria na matũũra marĩa mangĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩhokera kumagara kũhanda itugĩ cia gũcuria tawa na kũu nja, nĩgetha ũtheri ũyũ rĩ ũtherere andũ othe, na nĩgetha thayũ ũyũ rĩ wonekane kũrĩ andũ othe. Githĩ to o mũthenya no ũndũ waguo, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ũguo nĩ ngenetio mũno mũno nĩ inyuĩ, na nĩ ngoretwo ngĩra Ngai amũririkane mũno, ona mũhotanĩre mũno, nĩ tondũ wa makinya marĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkania nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tuma tũkorwo na Reverend Rachel, no homa no ĩramũikarĩra, na Ngai witũ nĩ njũĩ no ekũmũhotanĩra mĩario, na no nginya tũkĩ-preserve mĩario nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa 31st. Na thauti nĩ ũraga ĩkora rĩngĩ nĩ waragia mũno, na kũrĩa tũrarĩ nĩ kũrarĩ kũndũ kwĩna heho, kũndũ kwĩna rũcinĩ nĩ heho, rũcinĩ hwaĩ-inĩ nĩ rũkũngũ, gwatukana tũmaũndũ tũingĩ ũguo, na ũkaigua nĩ ũraiguĩra homa haraihu. Na ithuĩ rĩ tũhana arutani, na tũkoragwo tũrĩ arutani a kiugo kĩa Ngai. Ndũngĩaga kwaria, na waria mũno rĩ nĩ ũgũkĩhũma na mũgambo nĩ ũgũkĩĩka atĩ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Twarĩkanĩra akorwo akĩhurũka, nĩgetha kahoma kau kambe karikarikĩre na kambe gathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩndĩretĩkia Ngai no mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe na ũnjokerie. Bwana asifiwe. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, no ũhote kũmenya nĩ matukũ maigana mathiru kuma rĩrĩa wamenyire? No ũhote kũmenya nĩ mathaa maigana mathiru kuma hĩndĩ ĩyo wamenyire? No ũhote kũmenya, no ũririkane hihi
ona ndagĩka na second no ũmenye nĩ second cigana thiru na ndagĩka cigana thiru. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo no ũhote gũgĩtara rĩ na thikũ kana na mĩaka kana na mĩeri rĩ, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũteithĩkĩte atĩa? Harĩ ũndũ nyongereire value ũtũũro-inĩ waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Harĩ ũndũ nyongereire value ũtũũro-inĩ waku ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ tũgarũrĩte meciria maku. Ngoro yaku nĩ hotete kũrũgama wega na ĩgatua matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩu twamenya na inyinyi rĩ na ihinda rĩu tũmenyanĩte rĩ, nĩ ũrona ta tũngĩhota kũrũgamia ũndũ nawe no ũrũgame. Nĩ ũrona ta tũngiuga twoimagara gũthiĩ kũhunjia mabũrũri maya mana gũkũ ũguo marĩa maritũ mũno na tũthiĩ tũhunjie. Nĩ ũkuona tũngĩtĩkia atĩ no ngwĩre tumagare kana tũngĩni trust ũngĩnjĩra ingĩkwĩra tumagare tũrorete ke tũhũthĩre kũrĩa andũ aingĩ mũno a Theophilus TV. Nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena-inĩ wa USA, nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena-inĩ wa UK, na nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena wa Canada, na nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena wa Qatar. Okay, mabũrũri macio rĩ, ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, wethe mbeca wĩrĩhĩre ndege tũtũngane Qatar, twathiĩ kũhanda gĩtu gĩkuo gĩotheri gĩtherere thĩ. Mwathani arogocwo. No wĩtĩkĩre kana ũngĩ kũu nĩ kwaritũha bishop, kũu nĩ kũmũreke ngwĩre. He mũthuri twahunjagia nake na haha Ndondora na rĩngĩ nĩ twagĩthiaga mahoya nake mũno na nĩ twathiaga tũrĩ anake anyinyi tũgatukĩrwo. Hĩndĩ ĩyo rĩ tũtirĩ na mũndũ ũragĩtũria, tũgatukĩrĩrwo. No we arĩ mũthuri, by the way nĩ arĩ na mũthuri, nĩ arĩ na mũciĩ na nĩ arĩ na mwana mũnene. Rĩu ũcio nĩ mũirĩtu mũgima na ũcio nĩ mũirĩtu mũhiku. Twathiaga tũkahoya twĩ gwake mũciĩ. Akenaga, akoragwo iyũrĩrĩirwo tondũ nĩ aramenya ndariuma nja ũtukũ, tondũ nĩ arĩ na spirit ya guoya. No tũngĩathire kũndũ na kũu ũguo kwa Pastor Mwai, kũrĩa kũngĩ kwa athirĩtu angĩ metagwo Jennifer, Jen Mukundi, na Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ ndamũteithagia wega na nĩ ndamũtongoragia wega, na nĩ mũbatiĩ kũnjethera kanyamũ gũka gũkĩnjĩra mzee, mahali tumefika tumeona mkono wa Bwana. Tondũ ngurubu nyingĩ iria ndakoragwo nacio nĩ ciatoranirie mũno na andũ aingĩ nĩ matoranirie mũno. Mwathani arogocwo. Na amwe rĩ nĩ andũ mena indo nyingĩ mũno ũmũthĩ na manjĩraga atĩrĩ niĩ ndingĩhota kũhikania tondũ rĩ hikanie rũcinĩ heage mũtumia cai na ranjinga rĩu tondũ mũtu ũcio nĩ wona wĩ empty rĩ, no nginya na wĩ moko-inĩ maku rĩ, no nginya ũtigĩre nĩ wawĩkĩra kĩndũ ũgakũria. Ũmũthĩ ndĩmeraga atĩrĩ mũtite atumia nĩ ũrutĩte wĩra mũritũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio twathiaga gwake akahingũra na tũtihoete na ndĩraririkana, akahingũra kamũrango atĩ inyuĩ gĩthiĩ ũhoro. Ndangĩmumagania ndangĩmumia makũmbĩ-inĩ. No kwanyu rĩrĩa kwatuĩka fellowship ĩ gwakwa kana ĩkũ, tondũ niĩ ndagĩikaraga Ndondora phase 3 we ciakinya 4:30 oimaga karoro ũguo egũthiĩ ihenya ndangĩkugĩra ũhoro nĩ guoya. Niĩ ndiendaga ithako na mĩkora, nĩ atũrĩte na guoya ũcio. Rĩu nĩ twathekaga na no twakenaga tondũ no twamwendete. Rĩu rĩ gwĩ kũndũ tũtamwĩraga tũgĩthiĩ, hau nĩho nyuma tũkamenya kũndũ kũu tondũ nĩ kũritũ mũno rĩ, nĩ kũndũ gwĩtagwo gĩtarĩ marigũ. Na waigua gĩtirĩ marigũ, kĩu gĩtiarĩ marigũ ma biũ kũu Ndondora, na nĩ hunjĩtie mũno kũu itũũra rĩu. Na Ngai nĩ anjĩhokeire gũkorwo ngĩhunjia mũno slums-inĩ, ndimenyaga nĩkĩ. Mũkuru kwa Njenga nĩ hunjĩtie mũno, Ndondora nĩ hunjĩtie mũno, Korogoco nĩ hunjĩtie mũno, na Ngai witũ no mũtugi. Na rĩu nĩ hĩndĩ andũ mamenyaga nĩ niĩ no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Na Ndondora nakuo kũrĩ Korogoco kũrĩ gĩtugĩ ndatigire ndahanda na no gĩtũrĩtie Ngai mũno, na nĩ ngenaga mũno nĩ maũndũ ta macio.
riu gwi kundu tutamwiraga na riu we ndiramenya kana hana murata ucio wakwa utariragwo kundu kumwe gugithio kana ni uriragwo twerana atiriri umuthi twathie kuria turathie kuria Boston na tonginya tukorwo tuthondekeirwo ni andu magatweterera gutumana kwa Ngai gukoragwo gwi kuhuthu muno ona mwito wa wira wa Ngai ukoragwo wi muhuthu muno mwathani arogocwo muno moro ithu itu nguragia ati haria tukinyanitie nawe no uhote no witikire wi muthuri wi mwanake wi muiritu wi mutumia wi mwana munyinyi gukwira turathie Israeli na twathie kuhunjia turathie Qatar na twathie kuhunjia tugatungana kuu turi andu 160 tukoragwo haha mwathani arogocwo tondu nie ni buildite trust nawe nigite na witikio nawe na ni ngwihokete ta mwari wa maitu ta baba witu ta my brother ta my cousin na ta murata na ngakwihoka muno nyungijira tuthie no tuthie ndingitigira kana okuga kuu ni kuritu muno kuu gukwenda riri kuu bishop kuu ri kuu gukwenda kwambanga kuhoerwo muno asa nyoyo ndomwe kuhithuriria hitho imwe maguru maku ni marathime no ngikaingira thiini wa itura irume ni kurathimwo rirathimagwo moko maku ni marathime ungikaingira thiini wa itura irume wambararie moko maku na iguru ni kirathimo kionekaga na ni mandiko Jona itura riu ritiari irathime no aingiria maguru kuo itura riu rikirathimwo na nginya muthamaki ucio agiathana andu othe mathikiririe kiugo kia Ngai mehigie kuria na kunyua ng'ombe itikari uguo ng'ombe nicio cia mahitithagia mahiu matikari tondu makiria mahiu maya mahunari maganagira Ngai maremagira Ngai Bwana asifiwe sana uguo ri nimo mambire kuherithio mahiu macio mamaheaga gya kuria na gya kunyua no tutwarane hamwe kiu no kio kiuria kiringienda unjokeria na nikwenda jikirirwo kiria umuthe ni guthoma message nyinyi no githagathagaga gucokia kiuria kiu ri ndugacokie tondu wi online ndugacokie o ucokie tamborikire tukiingira rwimbo-ini nigetha tuingira mahoya-ini ri tondu tukwamba kuingira rwimbo-ini tucoke tuingira mahoya-ini takoragwo githagathaga eje meciria maku na menya atiriri uthuritwo nginya refu iriku wamuritwo nginya ha na kumwe ri umenye andu matiguaga githungu na matiguaga githweri kiria umenyerete kwaria no uririkane ni ndakwirire tutira strain kuhunjia Ngai uria twitikitie ni agaruraga ruga Ngai uria twitikitie niwe mwene miario na niwe ucenjanagia maundu mo twathie kuria akorwo ni Ngai ri turabatara kwaria Giisiraeli turabatara kwaria Kifaranja turabatara kwaria ruga ciothe ni cia mwenewe na nicio ci haha thiini wa kiugo giki kia Ngai mwathani arogocwo na utwirie kundu kuingi kuria Paulo ahunjagia thiini wa New Testament he Bible iho twaheagwo gakoragwo ge kanini muno ga gwikia muhuko thukuru ninde muhe uhoro wa mundu uria woimira na vision ya Biblia iyo ni gakoragwo kandikitwo languages iria cihuthikaga muno na kuhunjia kiugo kia Ngai na iria andu maiguaga mwathani arogocwo ndukaigue wina thina rekei twambe tuingira rwimbo-ini tucoke tuingira mahoya-ini ngwenda kwamba kumuikiria murigo ucio tondu riri by the way ndugecirie tugutura tuikarire giti giki ati tugathiururukaga uu ni tugugikarira tukihunjia no riri he ikinya tungikinya wira-ini uyu he ikinya ria witikio tungikinya na tuone ni to Paulo ariu na rithe witu Bwana asifiwe sana we ni uraigua tongihota ni umiriirie ngingo kana ukuga kuu ni kuru muno kuu ni kuritu muno kana ukoima utemete ihenya kana ndungihũthĩra ciringi yaku kũgata ndege ngwĩrĩte tũtũngane Canada ngwĩrĩte nĩ tũtũngane kũna ngwĩrĩte nĩ tũtũngane kũna ũkarũgama ũkageithia andũ ukauga niĩ rĩ njĩtagwo Josephine Wanjoya kuma USA na hĩndĩ ĩyo twĩrĩrĩ twĩ Qatar nĩ ũkire mwathani arogocwo mũno undu ucio mahinda maria nitigai unjaririe undu uyu ndukae kuhingicithania ni uria mundu akenaga ageciria na undu ureciria ri mundu wa Ngai ri meciria macio ingitua ni matua Ngai ni amoimaga thutha mwathani arogocwo tombe tuheo rwimbo nigetha njoke nyingire mahoya-ini na ndamba kwaria uguo nigetha wambe uingirie undu ucio meciria-ini maku nigetha nyone yaku ihana atia Bwana asifiwe na sa yaku ihana atia
gwitikira gwaku kuhana atia kwandika haha uguo oro-ini ni ngumenya. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwimbo tuingire mahoya-ini. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno. Ti itherũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ tũtwaranĩte nawe na nĩ tũkwĩhokete. Ndũgũtũtiganĩria ona rĩu no twetereire ũhotani waku. Tũtigũgũconora na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Nĩ njũĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie ũtungata ũyũ. Na tondũ nĩwe ũheaga andũ aku meciria ma ũũgĩ na nĩwe umaga matua ma andũ aku na thutha, matua marĩa tũgũtua na ndungata na ngombo cia wĩra waku megũkorwo me maku na magũgũtĩithia na magũkũgocithia.
tuhe roho wa umenyo na roho wa ugi ni tondu hau tukinyitie ni tumenyete wi Ngai, ni tumenyete ni uri hinya na ni uri hotani. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge moko-ini maku. Matua maria andu aya mangitua magugutungata, Ngai umoime thutha, na tondu ni uri hinya Mwathani, wigocithie na wionanie. Tukiambiriria program ya muthenya wa umuthi twi moko-ini maku. Ni thengiu ni tondu wa thiku iria itigarite mwaka uyu uthire. Ni thengiu ni tondu wa maundu maria mothe tuhitukiire mwaka uyu, mari mega mari moru ni marehete kirathimo. Ngumo na ugoci ni ciaku. Gatagati-ini ka maundu mothe moru ni ugocetwo, gatagati-ini ka maundu mothe mega ni ugocetwo. Wi Ngai utacenjagia, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tohona tocokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie muno muno maundu-ini mothe. Tareke njoki mwena-ini wa YouTube. Screen ino yakwa i hakuhi na ni no nguona muno. Iyo ikuraihu ndirona kindu. Iyo mwekira niyo iku murango-ini. Twikire no i hakuhi nigetha hote guthoma message. Na nindiretikia Ngai witu no mutugi, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, nigetha tuhote kumenya atiriri no ni wega guikagia ndia muti andu a Ngai. Ni wega guikagia ndia muti. Na ni wega kwagaga nganja na riri, na ni wega kwagaga nganja na Ngai uria twitikitie. Mutikage na nganja na Ngai ucio twitikitie, na ni Ngai uria njitikitie ndukage na nganja nake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haria ndoriria kiuria. Amen. Ni ndrona andu ni macoketie ciuria. Ni mundu ritwa roiga kuria Ngai egututuma ni tuguthie, ni ndihariirie. Riri na muthoni akoiga amen. Chris Mulaya, with the help of the Holy Spirit everything is possible. Amen. Milka Gitahu akiniita nitaitika. Irene Nyaga, amen. Lydia Duta, ndire na guoya wira-ini wa Ngai tondu niwe uhotithagia. Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega. Simon Duati aroiga, I will be very much willing if it be in accordance of God's will. Amen. God's child, ndihariirie guthie o kuria Ngai anginduma. Atutongoretie gutiri kundu tutangithie gutwara kiugo. Amen. Hallelujah. General Swamiti, amen. Wira wa Ngai ndietigagira, njiguaga ngiamba mbu ni kwenda Ngai ni kuria andutite. Ritwa riake riro ngathwo tene na tene. Amen. Ngai amurathime muno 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 na amwike wega. Na ndona ni mucoketie ciuria. Kiuria kiu ni mucoketie ya Teresa Musume. Yes, God's grace is more sufficient. Nothing impossible before God our Maker. Mwathani arogocwo. George Masalia, we declare divine healing upon her. Ni guthoma. Ngai akuririkane muno George Masalia. Teresa Musume, Ngai ni mwega ni ekumuririkana. Ndithomete ciothe. Florence Wajiko niguo Bishop ukaire cie ucemanie na Theophilus family. Amen. Njoki Rahab niguo Florence Wajiko no tuguka na ithuĩ ndege itũ ĩgũkorwo ĩ special. Ithuĩ ndege itũ ĩgũkorwo ĩ special. Mĩthiĩre itũ ĩgũkorwo ĩ special. Na tutigũkua tutahingĩtie uria Ngai aritie na ngoro ĩno. Ona mwetigĩra na mwamaka, niĩ ndikũmaka
Mwathani arogoco. Na hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩũria kĩu. Teresa Wambui, Jesu akumie mũno Bishop na kanitha. God's child. Bishop no gũtũmenya. No wega Hannah Macharia tuned and ready to hear. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Epic Dwati aroiga atĩrĩ, Amen Bishop, I can preach but I need one more steps of reading the word of God and understanding it more. Hannah Macharia, led by the Holy Spirit, yes I will. Amen. Joyce Wabogo aroiga kugata Isaia nitume nitaenda popote. Jehova nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ George Kieri. Kimanian, I will go. Kimanian aroiga, I will go if it God will. I'm ready and the word of God will be preached in the whole world. Amen. Mwaria wa Sayuni, nĩ ndĩharĩirie gũtwara injili mbere tondũ ndĩrathiĩ na mwĩrĩ na thakame. Ndĩrathiĩ na roho wa Ngai na nĩ ekũhũthĩra ũrĩa angĩenda. Nĩ mwĩhokeku. Amen. Mimi Wanjiku, Lord Jesus, I will live for you in our season and out of season, in lack and in plenty. He is always a promise keeper and his promises are yes and amen. Mwathani arogoco. Hannah Macharia, first time I heard you on YouTube about 6 months ago, I knew this is my church and where I ought to be. In fact, I had to go back and listen to all the previous teaching, which I do up this very date. Amen. Hannah Macharia. Ndire na guoya wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotithanagia. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Tathikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie wega na mũnyite. Ndũkanagie na nganja ũndũ-inĩ o wothe ũrarĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. He hĩndĩ ndũma ciarĩ nyingĩ mũno na ngwĩciria marũtũ mathirire. Ndũma ciathirire nĩ marũtũ macio gũtuo andũ makĩnyua maĩ namo. Na marũtũ rĩ, maĩ matiĩnyitagĩrĩra marũtũ-inĩ ma ndũma. Ona irũtũ rĩu rĩngĩtua maĩ rĩtahe maĩ ũnyue tondũ twanyuaga namo na mwarie ma ona nĩ ũnyuĩte maĩ na marũtũ ma ndũma. Maĩ matiĩnyitagĩrĩra irũtũ-inĩ ona gatarĩ kaũndũ bane, ona gatarĩ kaũndũ ka mwago. Irũtũ rĩu rĩtiĩnyitagĩrĩra kĩ? Maĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nyina wa irũtũ rĩ ena mĩri mĩega maĩ-inĩ. Irũtũ rĩtirabatara maĩ. Irũtũ rĩtirabatara maĩ. Kĩrĩa kĩrabatara maĩ nĩ mĩri na nyina ũyũ gwĩtwo ndũma. Mwathani arogocwo. Ũguo irũtũ rĩtirĩ na stress cia maĩ. Rĩanyuire maĩ rĩkĩigania kuma rĩrĩ inyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Narĩo rĩkaga ũguo ĩ, irũtũ rĩu ĩ, ũngĩrĩkonya kuma ndũma-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo rĩ, ĩkũmenya kwao maĩ ti thĩna, kwao mĩri ĩna maĩ, nyina ena maĩ, ũcio ũgũgĩtwo ndũma rĩhohaga ta kũbucia kwa ritho. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ akĩambĩrĩria nĩ akũĩ na nĩ enjũĩ. Na Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũgomane haha niĩ nawe. Ndikwenda kwamba kwaria maũndũ maingĩ ma kĩoneki kĩrĩa kĩho kana mũndũ ũrĩa Ngai athugundĩte, nĩ tondũ wa ahukia a cioneki na kĩhithĩtwo roho-inĩ wa Ngai rĩ na thakame-inĩ ya Jesu Kristo gĩtarĩtio rĩ gĩtiteng'eranagio nakĩo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. No ndĩna kĩoneki kĩega igũrũ rĩa wĩra ũyũ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ rĩ, ta njĩra-inĩ hagĩtahunjĩte, ta njĩra-inĩ hagĩtakinyĩte. Gũtirĩ nũ toĩ Ngai ekuo. Gũtirĩ nũ toĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ ona mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ
hatirĩ. Mwathani arogocwo. Ndaria ũhoro wa gũthiĩ kũhanda itugĩ cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Paulo nĩagĩire na thĩna hanini nĩ ũndũ wa igongona iria ciahandagwo nĩ Elijah. Na haha ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita wega na kana nĩ ũgũtaũkwo, tondũ igongona nyingĩ Paulo amomoraga ciahandagwo nĩ Elijah ikagarũrwo, na iria Elijah amomoraga cia ngai cia Baali no ciacokaga gwakwo rĩngĩ. Na nĩkĩo ũkuona mũndũ ta ithe wa Gideon ndaiguire thĩna, Joasu, gwaka kĩgongona kĩa ngai cia Baali na gwaka Ashera ya kũhoyagĩrwo, tondũ arĩ matigari ma andũ arĩa moimĩte Misiri arĩa makagĩra Firaũni igongona icio cia ngai cia Baali. Igongona icio cia Baali nĩ ciambararĩte mũno thĩinĩ wa thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrabatarania hinya mwerũ wa Ngai, ũhoti mwerũ, ũũgĩ mwerũ umanĩte na kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa ũkũhũthĩka, ũrĩa ũkũhũthĩrwo kuonia andũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ti atĩ matiũĩ, ona hĩndĩ ĩyo no marĩkua athĩnjĩri Ngai, githĩ ndwakĩririkana na nĩo mambithirie Jesu Kristo. Toya mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Paulo athire itũra rĩa kana bũrũri wa Athens, na ũnjĩre tũmĩtaga Athene na Gĩkũyũ, ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ Athens. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ arĩ mũgeni kũu andũ moigire atĩ rĩu nake wa mũkano rĩ, ũyũ rĩu ũka gũtũruta atĩa bũrũri-inĩ ũyũ. No nĩgetha andũ acio mamũthikĩrĩrie nĩ atĩa Ngai ekire na mũndũ gwĩtwo Paulo. Paulo ndatigithĩirie kũruta wĩra wake ũrĩa ahonokirio, ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa Ngai amũtũmĩte ageke, na ndetigĩrire nginya ciama icio ciothe. Nĩ twerwo nĩ God's child, Athens is in Greece. Greece rĩ thĩinĩ waku. Tondũ nĩ tũthoma tũkaigua atĩrĩ nĩ kũrĩ, niĩ ndiũĩ ũhoro wa geography mũno. Greece nĩ ndiũĩ ĩkũ, no hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩgetha mũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Kũrĩa ndungata ici cia Ngai ciatigĩire wĩra ciatigĩire kũ? Makwĩ one, rĩu nĩ hĩndĩ wa gweta. Nĩ hĩndĩ wa gweta mĩkarĩta Ngai akũrathime. Gwetagĩrĩra kiugo Europe. Harĩa wĩra ũcio watinĩirio mĩri, mĩri ĩyo nĩ ĩgũthundũka, na ĩgũthundũka na hinya mũingĩ makĩria ma ũrĩa inyuĩ mũreciria. Na angĩkorwo Ngai nĩ egũtwĩhokera, Ngai nĩ egũtwĩhokera that mantle ya andũ acio marĩ ake tene. Ũrabatara nginya rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe rũkorwo rwĩ rũhonoku. Ũrabatara nginya mata maku makorwo me mahonoku. Tondũ tũtirĩ tũrehokerwo manto na ũthikĩrĩrie nĩ gwĩtua tũretua ũtungata-inĩ na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua aigue. Ũkararie kana wĩtĩkie. Ĩrĩa yarĩ na Paulo na Petro
ithu tugaga Jesu nĩ mwathani tarĩ mũtugo. O makiuga Jesu nĩ mwathani, tarora ruo rũrĩa rwarĩ na arutwo arĩa mathiaga Emau. Moimirwo nĩ Jesu to matiamũmenyire, matiatigithĩirie kwaria. Mũthuri ũcio akĩmoria atĩ kũrekĩka atĩa? We mũthuri, ko tũrĩte Jerusalemu wĩ wiki, nona mang'ũrĩ macio ko taiguĩte ũrĩa gwĩkĩkĩte? Na matiamenyaga nĩ Jesu mararia ũhoro wake na nĩwe marahe ũhoro. Hena ruo rũtarĩ rũraciarĩka wega kĩgongona-inĩ, na tondũ Ngai kũrĩ maũndũ marĩa aguũrĩtie, na tondũ Ngai kũrĩ maũndũ marĩa erekeirie, wĩharĩrie, wĩaũre, wĩtherie, twa hihi kũnengerwo manto ya wĩra ũyũ. Angĩkorwo mahunjagia thĩ yothe makaiguĩka rĩ, nginya ũmũthĩ rĩ, ithuĩ na kiugo nĩ twandĩkĩirwo rĩ, mabu nĩ twandĩkĩirwo rĩ, Roho Mũtheru arĩ igũrũ ritũ rĩ, nĩ amahũthĩirio wĩra, githĩ ti ithuĩ? Nĩ amagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ, githĩ ti ithuĩ? Guoya nĩ wa kĩ ariũ na aarĩ a itũ? Ndũrekei ndige gũtahĩria. Gwĩtagwo gũtahĩria kĩ? Njaũ? Kana nĩ gũtahĩria kĩ? Ndige gũtahia ciothe, ndigĩrie njaũ nĩguo ngakwĩragwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ amwe koretwo ngĩshare nao maũndũ me thĩiniĩ mũno motungata, maũndũ me thĩiniĩ mũno matarĩ na itherũ, ona angĩ makamaka makanjũrĩra ona ũmũthĩ ũyũ, makanjeherera atĩ haiya ona ũkahorerio thimũ. No Ngai, kiugo gĩkĩ nĩ tũgĩthomaga theory, but gwĩka ũndũ ũrĩa wĩ haha thĩiniĩ practically tũtihotaga. Mwathani arogocwo. Tarekei ndĩmwĩre, mwĩharĩriei, twĩharĩriei tũhũthĩrwo nĩ Ngai, na kũrĩa guothe Ngai egũtũtũma mũreke tũkahunjie injiri, na ndũkende gũtũmwo kũndũ kũhũthũ, ndũkende gũtũmwo kũndũ kũrĩa kũrĩ thahabu na betha, tondũ thĩ ĩno nĩ ngariũranie. No twage kũhũrwo na mahiga ũrĩa Paũlũ mahũragwo na mahiga, no twage kũgerera maruo-inĩ marĩa mageragĩra, no mbara iria tũngĩgera thĩinĩ wacio no ikorwo ciĩ nditũ gũkĩra ciao. Tondũ rĩu nĩ andũ maretua ahonoku, no tio, na ũramũkĩrwo nĩ moko-inĩ, ũramũkĩrwo nĩ moko ma andũ ageri ngero ahonoku, andũ oragani ahonoku. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ, date ya ũmũthĩ, mweri 28 December, mũthenya wa Jumatatũ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, nĩ wega wandĩke na ũmake. Ngai akĩndeithia ũhoro wa kũhunjia thĩ yothe, nderire andũ a Kawangware aingĩ ao nginya magĩthama kanitha. Andũ a Njatha-inĩ makiuga ũyũ bishop rĩ, nĩ athũkaga handũ. Rĩu nĩ ndege rĩu tũrĩingĩraga tũgagĩkinya hau tũgathiĩ tũkahunjia. Rĩrĩa online yokire rĩ, na rĩrĩa TV hau ikinyĩte rĩ, othe ningĩ nĩ maracokire na Mwathani arogocwo maja bishop, nĩ twagũtaũkwo na nĩ twanyita, nĩ twataũkwo nĩ atĩa woigaga. Ona inyuĩ mũgũkĩhĩngĩcĩka rĩngĩ nĩ ũndũ ũyũ, ti othe mangĩtaũkwo na ti othe mangĩaga gũtaũkwo. No wĩharĩrie tũtungate Ngai, wĩharĩrie tũtungate Ngai. Na ndakwĩra ũhoro wa itugĩ cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
Ayaya, ndikadetie ona niwe ukandirikania niĩ ti niĩ ngakũririkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Ayubu. Ũhingũrie Ayubu 1. Na ũririkane harĩa tumĩte, harĩa tũgerete na nginya haha tũkinyĩte. Ũririkane mũno na ndũkae kũriganĩrwo. Taingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1 na harĩa tũgũkinyia rĩ nĩho ũhoro ũcio gũthirĩra. Twarĩkia yothe nĩ sawa, twaga kũrĩkia nĩ sawa, na ũhoro ũcio nĩho gũthirĩra. Rũciũ ningĩ rĩ twambĩrĩria harĩa tũkwambĩrĩria twĩ rũgendo-inĩ rwa mwaka ũyũ kũrĩa guothe Ngai atũgeretie rĩ nĩ ũkũ understand. Harĩa twakinyia rĩ Ngai witũ agatũrathima. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ moru. Mwathani arogocwo. Na nĩaciarĩire ariũ 7 na airĩtu 3. Ayubu arĩ wa ciana 10. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agĩgĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe mwena ũrĩa wa irathĩro. Mwena wa irathĩro nĩ ũrĩkũ thĩna ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya, na nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio 3 a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩ gwekaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga, akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, airĩtu akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo. Nona maũndũ macio mothe rĩ, gũtirĩ mũndũ toĩ ũhoro wa rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Ayubu. Na nĩ waigua ũrĩa arĩ na mahiũ maingĩ, ũrĩa arĩ na ngamĩra nyingĩ, ũrĩa arĩ na ndegwa cia kũiganĩra macoki arĩ nacio 500, na ndegwa icio nĩ ndegwa iria nene, mbũru iria nene. Mwathani arogocwo. No haha kamũraini ka mbere roiga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru. Kiugo kĩu nĩkĩo ngwendaga twambe tũrore mũno. Ũhoro wa kũrũngĩrĩra, kana wĩ mũrũngĩrĩru kana ndĩ mũrũngĩrĩru. Tũrarĩ iruga-inĩ na nĩ twaririe ũhoro ũyũ hanini, nĩ twahutire hanini mweri 25, na tũkĩrĩkanĩra na ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩkeheri-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũhotithagia gũkorwo tũgĩka o mwaka, na tũkĩmũhe kĩrathimo nĩgetha mũthiĩ mũrĩe na mũnyue, na tũkiuga mũtikaigue mwĩna thĩna, na ũhoro ũcio ũgĩgĩkinya hau. No rĩrĩ, ũhoro wa kũrũngĩrĩra kwa mũndũ gwĩtwo Ayubu rĩ, ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ kwagiririe aingĩrio magerio-inĩ, nĩ kwagiririe mathĩna monekane, nĩ kwagiririe ũru ũmũkore. Aca gũtiagiririe. Mwathani arogocwo. Githĩ tũraigua ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru. Gũtiagiririe mathĩna monekane, gũtiagiririe mbũri ici rĩ cithire, gũtiagiririe ndegwa ici cia kũiganĩra macoki 500 ithire, ngamĩra ici rĩ, Mwathani arogocwo, 3,000 rĩ
kurungrira kwa mwene cio ri gutiagiririe ithire. Bwana asifiwe sana. Digiri ici cia migoma 500 ri kurungrira kwa Ayubu ona kwa gucukia gwake ri gutiagiririe ithire. Mwathani arogocwo. Ciana ici ciake 10 ri kurungrira gwa ithe ri na kurungrira kwa muthuri ugwitwo Ayubu ri gutiagiririe ciana ici ciake ing'auranio. Uguo ri rugendo rwa Ayubu rwari rwega na ni athiete wega na koimagara wega, nionete maundu mega na nionete maundu magima. No mani atiriri hindi ya mwene hinya riria aheanire rutha athia kagerio ri maundu maya ma Ayubu mothe ni macokire na thutha. Mwathani arogocwo. Na ciana ciake riria iraruga iruga ri ona iritu ao ri tondu ngugiciria ni makihikite ni matumanagirwo ni ihe cia nyina na ithe magoka makarianira hamwe na makanyuanira hamwe makaruga iruga hamwe. Nake ithe wao Ayubu akoimagara agathie akaruta igongona na mahaki ma njino akoiga ndiraruta ri ni gukorwo hihi airitu akwa kana anake akwa ri maya gukorwo ni marumite Ngai. Akaruta magongona me thiini muno na magongona marito muno. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ ciana citũ cia kĩroho rĩrĩa irarĩa na iranyua ri ona rĩrĩa maregangara ri ona rĩrĩa mareka atĩa ri rĩrĩa marakĩrĩa na marakinyua na magakena ri no tũkoragwo keheri tũkera Ngai maririkane no tũririkanĩre ciana ici. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tathikĩrĩria kamũini ga 6 nĩ tondũ nĩko ndĩrenda ũnyite mũno. Rugendo rũrũ rwa Ayubu githĩ ndwarũnyita, githĩ ndwaigua ng'ombe ciĩkuo, githĩ ndwaigua ndegwa ciĩkuo, githĩ ndwaigua digiri cia migoma ciĩkuo, githĩ ndwaigua ndegwa cia gucokereria macoki ciĩkuo, githĩ ndwaigua ciana ciĩkuo. Nĩkĩ waigua gũtarĩ kwa Ayubu? Tamba ũikare ũguo na indo icio ũiguĩte. Tuingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 6 tondũ hana hahĩngĩcaga andũ aingĩ. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Ariũ a Ngai rĩ no tũmone thĩinĩ wa kĩambĩrĩria okorwo ndĩrahĩtia kĩambĩrĩria 6. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na no mokire gũkũ mũhuro wa riũa maandĩko moigaga makĩyoera airĩtu arĩa monire makĩrĩa thaka. Na nĩ tũrĩ thoma ũhoro ũcio na nĩ tũrĩ ũigua na tũigua airĩtu acio moĩwo rĩ maciarire ki nĩkĩ kĩoimire ho. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 7. Nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Saitani nĩ kĩmũndũ gĩtahurũkaga. Na Saitani rĩu ngwendaga gũka ũhoro wa kũhanda itugĩ cia wĩra wa Ngai. Na we wĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Ũngĩrotaga rũgendo rũrĩa tũthiĩte na nginya Ngai atũkinyĩtie rĩ nĩ wĩũĩ na nĩ wĩmenyete. Nĩ ũĩ wathe waku, nĩ ũĩ wonje waku, nĩ ũĩ hinya waku, nĩ ũĩ wara waku ũrĩa ũkururagia kĩgongona-inĩ, nĩ ũĩ. Wakorwo nĩ ũkururagia wara nĩ ũĩ. Wakorwo nĩ kũriunga ũriungagwo ũũ no ũrĩ nĩ ũĩ. Unajua hiyo mambo yote unajua, hakuna kitu yenye hujui. Rugendo rwaku nĩ rũĩ ũrĩa ũkoretwo thiĩte. Akorwo ndũrĩ ũcuke rĩ na wakorwo kũrũngĩrĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũrũngĩrĩru ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Ayubu rĩ nĩ ũĩ. Ayubu nĩ oĩ we nĩ mũrũngĩrĩru. Ariũ na ithe witũ alikuwa anajua na nĩ amenyaga we nĩ mũndũ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ atĩ uma kũ? Tathikĩrĩria ũiguĩre Saitani acokirie. Nake Saitani agĩcokeria Jehova akiuga nyuma kũriũnga thĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Thĩ no rĩ Saitani ima kũriũnga riũnga nĩkĩ aretha? Ũmenye Saitani arariũnga riũnga thĩ agĩetha mũndũ wa Ngai. Mũndũ ũyũ wĩ harĩa raini igũrũ ũtarĩ ũcuke na mũndũ ũyũ kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru. Nĩwe Saitani arariũnga thĩ handũ na handũ akĩgeria gũcaria tondũ andũ acio matirĩ handũ hamwe. Andũ acio athingu matirĩ handũ hamwe, matikĩtio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
nake Jehova kamũrĩ-inĩ ga kanana, nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ĩno wanyita statement ĩno nĩ yaũ? Nĩ ya kuma kanua-inĩ ka Ngai. Nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata ĩyo yakwa ĩgwĩtwo Ayubu Saitani, ũkona mũndũ ũcio nĩ mũrũngĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ũkona ndungata ĩyo yakwa nĩ nũngĩrĩru, ndĩrĩ ũcuke, kũrũngĩra nĩ mũrũngĩrĩru, na mũndũ ũcio nĩ etigĩrĩte Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ethemaga maũndũ marĩa moru. Iwe gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũrutĩte kuma kĩambĩrĩria nginya haha tũkinyĩte rĩ, nĩ harĩ ũira ũngĩrutĩrwo nĩ igũrũ, nĩ harĩ ũira ũngĩrutĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kana nĩ ũriũngĩte ũũ na ũũ. To gũkorwo nĩ ũtukanĩtie kĩgongona gĩkĩ na magongona mangĩ ũrutĩte hitho-inĩ andũ a Ngai matekũmenya, wĩ mũrũngĩrĩru kana ũrĩ na ũcuke. Nĩ kũrĩ mũthuri ũranjĩrire, na Ngai witũ amũteithie mũno, na arakorwo baba wao nĩ akuire, mamu wao nĩ akuire, brother yake ĩrĩa ngũrũ nĩ yakuire, na brother yake ĩrĩa nyinyi nĩ yakuire, mwanake wa sister yake ũrĩa ũtuĩtwo ithe nĩ akuire, mũirĩtu ũrĩa ũtuĩtwo nyina nĩ akuĩte. Rĩrĩa ahoyaga kĩrĩra akĩrwo athĩnje ndegwa citwo thakame harĩa bara-inĩ, yũkĩitĩtwo ĩgathiĩ kaburi-inĩ ya mbũri ya ndegwa. Rĩu ningĩ ĩngĩ ĩgekĩrwo beceni, ĩgekĩrwo ĩgaitwo ĩgathiĩ kaburi-inĩ, ĩkĩaga kũigana, ĩgĩkorwo anga nĩ haraihu kuma harĩa marutagia rĩ, nĩ haraihu. Gũgĩtuĩka thĩnje ndegwa ĩngĩ, magĩgĩita thakame hau gĩti-inĩ, magĩthiĩ maitĩte harĩa makinyĩtie, ĩgĩkinya kaburi-inĩ rĩu ga ciana, ĩgĩitwo ningĩ ĩkĩaga kũigana. Gũgĩtuĩka ĩka ũguo ũgũre ndegwa ĩngĩ, akĩgũra ndegwa ĩngĩ, gũgĩgĩkwo ũrĩa gwagĩkirwo. Na ndirakũhe ũhoro wa kũndũ kũraihu, ndirakũhe ũhoro wa kaunti itũ ya Kiambu. Mwathani arogocwo. Na mũthuri ũcio tũtũrĩte nake online, na nĩ ahũrĩire thimũ mũno, na ngageria kũmũkania maũndũ macio, no ndaiguire. Akĩnjĩra we ikuũ icio nĩ arona nĩ ikũninwo nĩ thakame ĩyo ya ndegwa, na akĩnjĩra we magongona macio nĩ araigua nĩ ekũruta, na agĩkĩruta tu, na ndarutire itamũkanĩtie, nĩ arutire ndĩmũkanĩtie, ndarutire itamwĩrĩte tiga, nĩ ndamwĩrĩte tiga, ndarutire tũtaranĩirie nake nginya ona tũkahĩtanagia thimũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arutire ngĩmwĩra, tondũ okire oimĩte bũrũri wa UK na agĩũka nĩ citizen kũu UK, nena mĩaka mĩingĩ na kĩndũ mĩaka 19 kũu, kana kĩndũ 19, na njĩra nĩ aroka kũruta magongona macio. Ngĩmwĩra onoka ndakarute magongona macio, ndũngĩgiria mũndũ gũkĩinũka mũciĩ. Na nĩ hagĩire mbara nditũ mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũkoragwo na mbara kũrĩ andũ arĩa matendaga gũthikĩrĩria na nĩ marenda mahoere. Ndegwa ya mũico yathĩnjwo nĩ kwagĩire na thĩna, na nĩ kwagĩire na mbara nene mũno, tondũ brother yake ndetĩkĩtie maũndũ macio. Ũrĩa ũgĩtigarĩte ngama aciarĩtwo marĩ atandatũ, anake 8 airĩtu 2, kĩndũ ta kĩu. Gũkĩgĩa na mbara nene mũno. Akĩmũria ng'ania, ũroimire rũraya ũkĩ ũtũroge? Atĩ ndĩmũroge, na nĩ magongona ndoka kũruta, tondũ gũkũ ciana iria ikuĩte nĩ nyingĩ, mamu witũ nĩ akuire, gũthiĩte kũhana. Ũhoro ũkĩritũha. Mwathani arogocwo.
brother yake amũririe tikithi ndũnjĩraga nĩ mwaragia na bishop ona ndingĩenda amenye ndĩ gũkũ tondũ nĩ araregete maũndũ maya aranganĩtie na akangania no nĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ngaigua magongona maya nĩmo megũtobora mathĩna marĩa ndĩ namo ũramũkararia ndagĩka ĩyo makĩrĩkia rĩ gũthĩnja ndegwa icio tondũ andũ acio macithĩnjaga nĩ arĩi mũno rĩ na nĩ mainũkagia nyama icio na mũtumia warehagĩrwo kĩero kĩa ng'ombe mũciĩ nĩ mũthuri geragia gũtuĩria harĩa kĩoima waigua kwĩra tuma kĩrugo-inĩ menyaga kĩrugo kĩu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ mwathani arogocwo rĩu rĩ kwĩna thĩna tondũ mathiko ma kairĩtu karĩa gake kanini nĩ ma rũciũ na rĩu andũ nĩ maramũkĩrĩra nĩwe ũrarĩire mwarĩ na woro-inĩ thĩ nĩ mũndũ mũhonoku mwega mũno mũndũ wa Ngai mũndũ mũtugi angĩgũhutĩria maandĩko rĩ ona nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nĩ mũhunjia kĩndige gũkĩria ũhoro ũcio hau rĩu aranjĩraga atĩrĩ na ũgakĩgeria ũgĩũke mathiko ma mwana ndama ndigũka ndingĩũka niĩ ndingĩtinda ngĩkũgereria njĩra ndaihu atĩ ngwĩre atĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũmenya aca itua rĩrĩa ndatua mbere Ngai nĩ ariumage thutha tondũ kũndũ kũngĩ andũ nĩ marakuithio mĩrigo mĩritũ na Ngai no mwĩhokeku na ndikuga mwena ũrĩa arĩ thĩinĩ wa UK ngĩenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ũkĩmũrora rĩ nĩ mũthuri mwega nĩ mũthuri mũthaka no kona tena meciria mega no ndarĩ hamwe no saitani akĩriũka ũũ no ũũ rĩ aingĩrire meciria-inĩ ma mũthuri ũcio no akĩremwo nĩ gwĩtiria wara wa mũcukani na Ngai akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Ayubu Ngai akĩũria saitani nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata ĩyo yakwa mwathani arogocwo atĩ wona mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke mũndũ ũcio nĩ mũrũngĩrĩru ũcuke rĩ nĩ maũndũ maya ma thiri andũ mekaga matekwenda kanitha ĩmenye matekwenda mũndũ wa Ngai amenye tondũ no ũrĩkanio ila nĩ irakanĩio ndahũrirwo thimũ nĩ mũndũ na akandũmĩra mũkwa ũrĩa arenda kwĩita nĩ ngari-inĩ yake ndona ndĩite ndona ndĩrute muoyo ngĩmwĩra mbotige kwĩita twambe tũhoe na ndanagĩkua na ndanakĩita kũrĩ o maũndũ marĩa tũrakĩaririe saitani nĩ aragũthũkĩra andũ a Ngai nĩguo kwendaga kuga ũkona nĩ waiywo maiyo na nĩ wahingĩcwo meciria ndagĩka nyinyi ũgeciria gwĩka maũndũ na iũndũ mataragocithia Ngai ariũ na arĩ ithe witũ no mũndũ ũyũ gwĩtwo Ayubu igũrũ gũtirĩ ũndũ ũrĩa mũcukagĩra igũrũ nĩrĩa mwaragĩrĩria na nĩrĩa mũtetagĩra mwathani arogocwo mũno tereke tũcokere kamũra-inĩ ga kanana nĩgetha ũnyite na tũthome ga kenda tũigue nake saitani ũrĩa ekuga to saitani rĩ arenda kuonia Ngai atĩrĩrĩ atĩ Ayubu rĩ etigĩrĩte Ngai nĩ tondũ wa indo ciake mwathani arogocwo nake Jehova agĩcoka akĩũria saitani atĩrĩ nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru tathikĩria kamũra-inĩ ga kenda hĩndĩ ĩyo saitani agĩcokeria Jehova akiuga Ayubu rĩ kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ no igua githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe nyũmba yake na indo ciothe iria enacio kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make naguo ũhiũ wake ũkaingĩha thĩinĩ wa bũrũri no rĩrĩ rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko ũhutie indo ciothe icio enacio nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku nake Jehova akĩra saitani atĩrĩ indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku no we mwene rĩ
menya nowe mwene ri menya umutambũrũkĩrie guoko umuhutie. Nake Saitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. Oimire hau ihenya athiĩte gũtarũranga ngoro ya Ayubu. No ririkane harĩa kĩrĩkanĩro nĩ gĩconfirmire nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũndũ mũrũngĩrĩru. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ, ona yakorwo nĩ ĩrahoirwo rũtha ihinda inyinyi nĩ Saitani na ĩgatarũrangwo, kiugo gĩa kĩambĩrĩria nĩ atĩ ndũrĩ ũcuke na wĩ mũrũngĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ona akorwo wĩra waku nĩ ũrathirire mwaka ũyũ, ona akorwo biacara ciaku ciothe nĩ ũrahingire mwaka ũyũ, maũndũ maku mothe nĩ marahotomire mwaka ũyũ, ririkana harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, ndũgate muoroto waho, ndũgate kĩoneki kĩa harĩa ũira ũrĩa ũrarutĩrwo nĩ igũrũ rĩ, ndũkae gũte kĩoneki kĩa hau. Tondũ Saitani nĩ aheagwo rũtha agateng'era ihenya, agoka akahutia kĩbanda kĩu, agoka akahutia wĩra ũcio wa mĩkawa. Ta rĩu sector cia hoteli nĩ irahutĩtio mũno na andũ makabutwo mũno, biacara ikathũka, maũndũ mothe makahotoma. Mwathani arogocwo. No harĩa mũraini-inĩ wa mbere rĩ, ndũkariganĩrwo, igũrũ nĩ rĩconfirmĩte mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mothe tũkũgerera thĩinĩ wa mũrĩ, kana ruo rũrĩa ruothe tũgereire thĩinĩ wa mũrĩ, gũtikagĩe ũndũ ona ũmwe ũgũtũma ũtirike Ngai, tondũ igũrũ nĩ rĩgũconfirmĩte ũndũ ũngĩ. Igũrũ nĩ rĩũĩ wĩ mũrũngĩrĩru na igũrũ nĩ rĩũĩ ndũrĩ ũcuke. Githĩ ndũkuona ahithũkĩra mũthuri ũyũ aronire ndegwa nĩcio ingĩruta magongona kwao mũciĩ na ithĩnjwo? Nĩ ikĩrutagwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai in form of mbeca, no ti ithĩnjwo, tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ yaiganire na ĩgĩthambia na ĩgĩtheria. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ Saitani ũrahithũkĩra andũ makaremwo nĩ gwĩtiria, tondũ andũ aya rĩ nĩ marĩ na ũcuke wĩra-inĩ wa Ngai, no Ayubu ndararĩ na ũcuke. Nĩkĩo igũrũ rĩrarũgamire nake rĩgĩtorania, rĩkĩhotana, ona Saitani aguthũkĩra indo. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arũragio ũthiũ wake na igũrũ, akoiga kaba indo icio ciothe cinjũre no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa kĩratũma andũ maregenyũke moime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ kĩĩ? Nĩ tondũ ahithũkĩrwo nĩ ndaimono na aguthũkĩrwo nĩ Saitani, ekĩrwo meciria magongona ma ũndũire egũthiĩ kũmaruta mothe. Mwathani arogocwo mũno. Na magacoka makarehe thĩna ũngĩ mũnene mũno na ruo rũngĩ rũnene mũno. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai atũhotanĩre. Ta rĩu kũrĩ o mũtumia ũngĩ, na ndũkanone ũgwati ta ũcio, mũtumia arathiĩ akagũra mbũri 4, agathiĩ gũcithĩnjĩra kũrĩa kĩanda ngurume, na nĩ mũtumia, agacithĩnja agacoka agacithika. Tiangĩerirwo nĩ mũnabii acithĩnja acithike. Na ũcio nĩ ũira ndĩ naguo. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ ũtũrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, no nĩ ahithũkĩrwo. Kwanja ũcio nĩ wa makanitha mamwe mawe ma nguo ndaihu, nĩgetha ũnyite. Nĩ mũndũ ũkũrĩire kiugo-inĩ, no nĩ ahithũkĩrwo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tũticonfirmĩtwo matu-inĩ ta andũ matarĩ ũcuke na andũ matarĩ ũhinga na andũ arũngĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ andũ arũngĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai na andũ matarĩ ũcuke, ona mahithũkĩrwo nĩ ndaimono, nĩ iramatoria. Nĩ tũratoria Saitani na nĩ tũgũtoria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rũgendo rũrũ tondũ nĩ rũritũ rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, tondũ nĩ rũritũ mũno rĩ, tarekei twage ũcuke na Ngai ũrĩa twendete, tarekei twage ũcuke na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ũkona mũtumia agũra ndũrũme 2 na thenge 2, thenge iria nene ciahĩa ũguo, akerwo we nĩwe ũgwĩthĩnjĩra, nĩwe ũrecirie kũnoga atĩ, gathĩnja gathika, gathĩnja gathika. Tondũ wahithũkĩrwo nĩ Saitani ndũrahota gwĩtiria. Na Saitani no igua nĩ kũriũka arariũka ũũ nakĩ handũ na
hando na hando. Ureciria hando na hando haha arariuga aracaria ki? Ndaracaria andu a uthamaki wake, aracaria andu a uthamaki wa Ngai ariu na rithe witu. Rugendo ruru ni ruritu na ni tuthiete rugendo ruraihu, na ndiretikia atiriri haria Ngai witu egutwerekeria ri ni egutumiriria wega-ini muingi, na ndugetigire. Mwathani erogocwo, ndukae gwitigira undu ona uriku, ndukae gwitigira undu ona uriku, tondu Saitani ni arariuga hando na hando. No iguru ria gu confirm ni uguo, na iguru ria gutu confirm atia tutari ucuke, tutari uhinga, tutari na rumena, na nikio njugire nginya njuire cia mutwe, nginya mata maitu, nginya nime citu ikorwo ci honoku ariu na rithe witu. Uhingo thenge, ucuke thenge, tondu Saitani ahiuka hando na hando egukwerekeria magongona-ini mohoi wa mihianano. Mwathani arogocwo, na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na twahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo. Ona Facebook na YouTube twahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria iguru muno. Tutikunyitithania magongona maya na uhoi wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Na tutire booster turenda ko boosterwa tikiria ati YouTube kana Facebook, tutirenda, hatutaki katika jina la Yesu Kristo. Kiacio mekuo maiganire kuo. Ngai witu ni mwihokeku ariu na rithe witu. Kiugo ni giki, kurungirira ari murungiriru na ndari ucuke. No haha kiandari mundu uyu murungiriru ri ni ambiriria guteng'erio. Tareke tuigue thiini wa kamuri-ini ga 13 na gwikinya atiri muthenya umwe ari umwe riria ariu ake na airitu ake makorirwo makiria na makinyua ndibei nyumba ya uria mukuru wao, ati gugiuka mukinyiabu agikora Ayubu akimwira atiri ndegwa ri ikorirwo ikienja na mirau nacio ndigiri iho ikiria hakuhi nacio. Asabea maciharuka mataha nacio ndungata ri ni kuraga maciuragire na ugi wa ruhiu. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehera uhoro. O hindi iyo atananina kwaria hagiuka mundu ungi akiuga mwaki wa Ngai ni wagwa umite iguru wacina ng'ondu, ona ndungata wa nina furu. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehera. Mwathani erogocwo uhoro. Bwana asifiwe. No igwa mukinyiabu nioka. Taketha mkamuri ga 6:17 o kahinda o kau ucio atananina kwaria hagiuka mundu ungi akiuga akaridei meyumba mbutu ithatu matharikira ngamira mataha nacio ndungata maciuraga na ugi wa ruhiu. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehera uhoro. Ningi kahinda o kau hagiuka o ungi akiuga atiri ariu aku na airitu aku ni kuria mekuriaga makinyuaga ndibei nyumba ya uria mukuru wao. Mwathani erogocwo kamuri-ini ka 19 na riri hindi iyo guoka ruhuho runene ruima na weru-ini rwahura nyumba iyo ituri ciayo o ciothe cio inya, nayo yagwira ciana na ni ciakua. No nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehera uhoro. Hindi iyo Ayubu agiukira agitehuranga nguo yake ya iguru, ningi akienjwo mutwe, agicoka akigwithia thi akiinamirira Ngai akiuga atiri ndoimire nda ya maitu ndi o utheri na ngacoka kuo ndi o utheri. Ni Jehova waheanire na ni Jehova wacokera, ritwa ria Jehova rirogathwo. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kamuri-ini ga 22 thiini wa maundu macio mothe Ayubu ndaigana kuhitia kana akiona ta Ngai ekite undu utagiriire. Ithe nduona kiugo giki gia 22 ni giacokerwo haha ni kiugo ni verse 1. Tondu mundu ndari ucuke na maundu mothe ni amenyire ni Ngai wikite ariu na rithe witu. Rugendo rwa mundu gwitwo Ayubu ri rwahanaga uguo. Rugendo rwaku naruo ri ni rukoretwo ria ruhana. No uraga gutoria bara to ni uri uhinga, ni uri ucuke, ni uri rumena, ni uri muthutukanio wa iruka. Mwathani erogocwo. Ndungirugama no nduhingie.
nĩ ũrĩ ũndũ ũtigĩtie, nĩ harĩ na gatithio ũtigĩtie. No thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia kana akĩona Ngai ta ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Rũgendo rwa Ayubu nĩ rwambĩrĩirie kũritũha ariũ na ithe witũ, no he handũ he gũkinyĩra wagĩrĩ nĩ tũrũĩ mũno. Rũgendo rwaku naruo ũrĩa wambĩrĩirie ũtungata-inĩ wa Ngai, wakorwo nĩ magerio hanini, Saitani agũteng'eria, reke igũrũ rĩkwarĩrĩrie, reke igũrũ rĩkũhotanĩre. Rĩakorwo igũrũ nĩ rĩkonfirmĩte ndũrĩ ũcuke na ndũrĩ ũhinga, no rĩgũkũrũĩrĩra na rĩgũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na hinya wa gũtoorania mbara ici ciothe nĩ Ngai ũkũrekereria moko-inĩ maku, tondũ atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe kĩo kĩu kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Ayubu ndaigana kũhĩtia kana oige Ngai rĩu ũraheaga ng'ombe ũcoke ũnjĩtie ciake, ũraheaga ngamĩra cia mĩgoma ciake ũcoke ũgĩre. Niĩ Ngai no ũnjĩke ũguo ũrĩa ngũtungatĩte mĩaka yothe ũnina ciana ciakwa? We Ngai nĩ ũrona hau tarĩ fair? Nĩ ũrona hau tarĩ fair? Hau nĩ fair? Nĩguo andũ moragia. Ndaigana kũhĩtia tondũ nĩkĩ? Mũndũ ũyũ ndarĩ ũcuke, narĩo igũrũ rĩ no rĩkũmũrũĩrĩra na nĩ rĩkũmũhotanĩra. Ũguo nĩ rũgendo tũthiĩte rũritũ, na rũgendo tũthiĩte rwĩna mathĩna maingĩ, na rũgendo tũthiĩte rwĩna maruo maingĩ, no nĩ rũgendo tũtarabatara thĩinĩ wa maũndũ mothe kũhĩtia na kanua, kũhĩtia na meciria, ona kũhĩtia na mĩĩrĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Na tũtibatiĩ gwĩcokia ariũ na arĩ ithe witũ. Mũkinyia wa mbu nĩoka na nĩatũhe riboti, ibanda citũ nĩ cia momoro kũrĩa tũrendagĩria iratũ, tũnyũmba twitũ tũrĩa tũrendagĩria mĩtumba nĩ twacinwo, tondũ mũkinyia wa mbu no nginya gĩgũkinyĩrie mbu. Nĩ mwabutwo wĩra, nĩ mwarũgamio wĩra, tondũ kambuni icio cianyu ciothe nĩ ciahingwo, cia ndege, cia clearing and forwarding nĩ kwahingwo. Mũkinyia mbu nĩoka na marũa akwĩra mbai mũcaini haha delivery note, delivery book, ũgacaini hau atĩ nĩ mwabutwo wĩra na mũcara nĩ mwamba mwarengwo nuthu. Tiga kũmaka, kiugo nĩ gĩkĩ raini ya mũico na kĩrĩa namba 1. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia, ndaigana kũhĩtia kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Rũgendo rwa Ayubu rũgĩkorwo rwĩ rũritũ rũkĩambĩrĩria, no rũkĩrĩkĩrĩra rũgĩkorwo rwĩ rũgendo rũhũthũ na rũgendo rwĩ cama mũno. Mwathani arogocwo. Rũgendo rwitũ mwaka ũyũ nĩ rwambĩrĩirie rwĩ rũritũ na rũkĩrĩkĩrĩra nĩ rũkoretwo rwĩ rũhũthũ, na gatagatĩ-inĩ gwa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo noguo ũratũrũgia thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na ũthamaki ũcio rĩ, Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩguo ndĩrenda ũharĩrĩrie meciria maku kũwarĩrĩria thĩinĩ wa thĩna yothe ĩtarĩ ũndũ ũngĩ ĩtigĩtie tiga gũkũnjwo nĩ mweneyo. Nawe ũrũgame ũtarĩ ũcuke, wĩ mũrũngĩrĩru, wĩ mũndũ mwagĩrĩru, uge ĩĩ nĩ ngũtungata Ngai, nĩ ngũthiĩ o kũrĩa ũkũndũma, nĩ ngwĩka o ũrĩa ũkũnjatha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkumagaria ngumo ya Jesu Kristo ũrĩa igũrũ rĩgũtũhotithia. Mwathani arogocwo. Maitho maku reke matige kuona kĩndũ kĩngĩ gĩthaka, reke mone kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthaka na gĩtheru. Meciria maku reke matige gwĩciria maũndũ ma gũthira, reke mecirie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ngoro yaku reke ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, reke thugunde o ũrĩa ĩgũtungata Ngai ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ waku tiga kũũtũtĩrĩria mawaganu nĩgetha une mathani 10 ma Ngai, reke ĩkorwo ĩ hekarũ
ya Jesu Kristo ikorwo i hekalu ya Ngai. Hekalu nĩ rarutũrũrwo nĩ tondũ wa wendia na ũgũri ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Wendia na ũgũri thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Hekalu ĩno ĩgathũka. Nĩkĩo rarutũrũrwo ũgakapture, ũgaikio magongona-inĩ maritũ magakũninĩra rũciaro. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na ithe witũ, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũgendo rũu ũthiĩte na haha ũkinyĩte nĩ Ngai. Rĩu nawe nĩ ũtuĩke mũndũ mũrũngĩrĩru na ũtue matua mega na marũmu, na mathĩna marĩa mothe ũgerete thĩinĩ wamo, ruo rũrĩa ruothe ũgerete thĩinĩ waruo, woi thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ tũgakorwo na mahoya mweri 31 tukĩrũgia mwaka thĩinĩ wa Theophilus TV, na no tũgakorwo tũrĩ online, na ũrĩa Ngai witũ egũtũthagathaga twĩke nĩguo tũgeka. Na nĩ tũrabatara mahoya gũkĩra mbere, na itugĩ cia wĩra wa Ngai itiĩgirĩrĩka. Na no ngene ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe ũthurĩtwo wĩ gĩtugĩ. Harĩ mũtumia ũmwe ndarĩirio nĩ Ngai ũhoro wake, na ndamũrorire mbica-inĩ ũguo. Ngai akĩnjĩra nĩ wona ũyũ, kĩandige kwaria maũndũ marĩa Ngai anjĩrire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tuĩka gĩtugĩ gĩa gũcurio tawa, ũtheri ũtherere thĩ yothe, tondũ thĩ ĩna nduma, na ndũkahenio nĩ mũndũ thĩ ĩna ũtheri. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũgũtungataga nawe thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Wakorwo wĩ mũrwaru wĩ mũhonu, wakorwo wĩ muohe wĩ muohore, wakorwo wĩ thĩna-inĩ nĩ umĩte thĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Good night, bye bye.